Gukena Express wagura wa Gĩthũi na Auntie Jemima ukiumĩra wĩra nĩ gũthiĩ rĩu na rwĩmbo top. Imarua maya ona niĩ ndĩnamo marĩa mwendwa Judy ũranyandĩkĩire inyira Judy ũrĩa na mau nyendete mũrata no akĩndũmĩra mbica yaku ũrua maya ũrona niĩ ndĩnamo marĩa mwendwa Judy ũranyandĩkĩire injĩra Judy ũrĩa na mau nyendete mũrata no akĩndũmĩra mbica ya ũrata Judy koria na mandĩmũ maku ndĩgũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka mĩeri ĩna Judy koria na manini mũrata wakwa na ndũngĩũka. Cionania nora tani tigagĩria njaũ akũrũa ire mũrata nikĩrĩra ririkana wendo ũrĩa na mawanyonagia ũrata Judy koria na mawĩmũ maku ndĩgũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka mĩeri ĩna Judy ndagĩrĩria ndirica odindari kaĩ wendo ũyũ ũhana atĩa. Irema Judy iria na mora ndũmĩire cionania nora ta nĩũtigagĩria njaũ akũbatithagia mũndũ ũrĩa wĩrirĩte ĩndĩ ndarikwo na tũkaganirie njĩra ũrata Judy koria na mandĩmũ maku ndĩgũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka mĩeri ĩna Judy ndagĩrĩria ndirica cia wondi ndari kaĩ wendo ũyũ ũhana atĩa. Irema ici cia wendo na ma nĩ nyingĩ ĩndĩ ndari na kĩũrage wendo witũ akũririkanire mũrata nĩngĩrĩra karirikana wendo ũrĩa na ma wanyonagia ũrata Judy kwaria na mandĩmũ maku ũtigũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka mĩeri ĩna Judy njũthagĩrĩria ndirica cia wondi ndari kaĩ wendo ũyũ ũhana atĩa. Irema ici nowe ũranginyĩire yonania nora ta nĩtigagĩria njaũ akũbatithagia mũndũ ũrĩa wĩrirĩte ĩndĩ ndarikwo na tũtaganirie njĩra ũrata Judy kwaria na mandĩmũ maku ndĩgũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka Judy mĩeri ĩna Judy njũthagĩrĩria ndirica cia wendo ndari cia wondi ndari kaĩ wendo ũyũ ũhana atĩa. Imwendwa kaĩ ũriganĩirwo nĩ matukũ marĩa etanaga nawe maĩ ndari wanyendeire irĩkanĩro ona niĩ ngakwenda o nginyagia aciari makamenya ũi mwendwa anyendire. Anyendire na niĩ ngĩkerereria. Wendo anyendire na niĩ ngĩkerereria. Irire ngĩrĩra ndĩ handũ iga igũrũ, ngoro yakwa ngĩririkana mwendwa. Kũrĩra na kũgiĩka nĩ kĩeha kĩa mwendwa, nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha, nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha. Meciria macio mothe rĩu nĩ mathirĩte, na gũtirĩ ũndũ ũrahoteka. Rũgongo-inĩ na cianda-inĩ twakoragwo hamwe, nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha, nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha. Ngĩrĩra ndĩ handũ iga igũrũ, ngoro yakwa ngĩririkana mwendwa. Kũrĩra na kũgirĩka nĩ kĩeha kĩa mwendwa, nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha, nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha. Ire ngwĩraga nĩ mũrata waku, ũkaringa thenge ũkaiga ndũmũĩ, ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ, makakerĩ itherũ na mbĩa yakwa. Tũine ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke one marũa, mbica iria mwanahũrwo cia wendo, ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba. Oi, ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Ngai. Rĩrĩa mwathiĩte nake Naikuru, erirwo nĩ kanyoni nĩ muono, kiuga kanyĩrĩ kainagio nĩ mwene, ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero ũmwe, ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero ũmwe. Tũcokere hau. Ĩ ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero ũmwe. Tũine ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke one marũa, mbica iria mwanahũrwo cia wendo, ũthĩrĩria one mũrĩ nyũmba, ngĩmwĩkĩra mbete akue wako. Atĩ ndũĩ etagwo Ithaka wa Jane. Icemo mwarĩ nake Rũkenya, Indicemo mwarĩ nake Rũkenya, erirwo nĩ kanyoni nĩ muono, ũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya, ndakũrio kiugo tũire rũmande. Tũine ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke one marũa, mbica iria mwanahũrwo cia wendo, ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba. Ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke one marũa, mbica iria mwanahũrwo cia wendo, ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba, ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Ona ngĩũkĩra ũtukũ ndigacererwo nĩ wĩra, aririkana Gĩthomo gĩakwa Athomagĩra kũndũ Ndekagwo mĩtugo mĩũru Atuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio Ndaheagwo mboco irĩ mbũca Iria ciana cia wĩra rĩa matume Ndaheagwo mboco irĩ mbũca Iria ciana cia wĩra rĩa matume Kũririkana mũirĩtu etagwo Lucia wandeithagia ngarani ĩmwe ya iria O mũthenya Lucia tũgĩthiĩ gĩthomo anyetagĩrĩra kĩhingo-inĩ Ndaheagwo mboco irĩ mboca Iria ciana cia wĩra rĩa matume Ndaheagwo mboco irĩ mboca Iria ciana cia wĩra rĩa matume Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthũi. Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthũi. Ngai nĩateithagia ciana iria ciothe ciĩnyihagia no ciigĩaga atumia rĩega no ciigĩaga atumia rĩega Take two. Kĩongo kĩratene ngabĩrumia nakĩo Ndaririkana ũkombo wa mũciĩ ũcio Ndaheagwo mboco irĩ mboca Iria ciana cia wĩra rĩa matume Ndaheagwo mboco irĩ mboca Iria ciana cia wĩra rĩa matume Ngũririkana mũirĩtu wetagwo Lucia wandeithagia ngarani ĩmwe ya iria O mũthenya Lucia tũgĩthiĩ gĩthomo anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ tũine Ndaheagwo mboco irĩ mbũca Iria ciana cia wĩra rĩa matumbĩ Ndaheagwo mboco irĩ mboca Iria ciana cia wĩra rĩa matumbĩ Iria ciana cia wĩra rĩa matumbĩ Aya, tena ithaka wa Jane niwe twĩ nake Mũtabainĩ wa Gũkena FM rwĩmbo top. Na by the way no ũkorwo ũkĩrorera tabarĩra ya mũgithi kana ya mwago wa Friday ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kũrĩa kwa Wagura wa Gĩthũi 254 no ũthiĩ wĩrorere kũrĩa kwa Gũkena FM Kenya ĩrĩa ĩna tick ya blue nĩ kuga nĩyo verified. Ningĩ no ũthiĩ kũrĩa kwa Waithaka wa Jane no ũkorwo ũkĩrorera mwago ũyũ wa Friday ĩmwe kwa ĩmwe. Na ingĩthiĩ kũrĩa kwa Waithaka wa Jane na mũndũ ũgwĩtwo Erastus Mwangi wa Ngari onake kumena mũndũ ũgwĩtwo Grace Kamau mũrĩtwo Grace Kamau ndamwona James Moiga onake kumena andũ ta Charity Wangui guothe nĩ ndĩhiũkaga Iria ngũrota ndotaga nawe nama Iria ngũkũina ngakũinĩra Ngĩthiĩ gũcera tũgathiĩ nawe Jodi mwendwa na wandiga Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira Ũgakira ũguo ũite maithori Ũkanjetha na ndũnyone Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira Ũkanjetha na ndũnyone Maũndũ maku ingagia mothe Ona andũ aitũ othe nĩmoĩ ũguo Ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ Jeni mwendwa na wandiga Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira Ũgakira ũguo we iche maithori Ũkanjetha na ndũnyone Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira Ũkanjetha na ndũnyone. Mwana ũcio witũ nĩngũthiĩ nake, ndingĩenda kũekara ikue wa Jeni. Ũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ndakae kũrora igũrũ. Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira, ũgakira ũguo we ũite maithori, ũkanjetha biũ na ndũnyone. Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira, ũkanjetha na ndũnyone. Maũndũ maku ndagĩa mothe oyo, ona andũ aitũ othe nĩmoĩ ũguo. Irĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ gĩcagi, oiego mwendwa igua ũhoro. Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira, ũgakira ũguo we witĩrĩrie maithori etha na ndũnyone. Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira, ũkanjetha na ndũnyone. Rĩrĩa ngũrota kaingĩ ngataga nawe, na rĩrĩa ngũiya ngakũiyĩra, ngĩthiĩ gũcera ũgathiĩ nawe. Toni mwendwa na wandiga, ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira, ũgakira ũguo we wĩitĩrĩrie maithori, ũkanjetha kaingĩ na ndũnyone. Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira, oyego ũkanjetha na ndũnyone. Arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ ũikarania nake, angĩkorwo ũyũ nĩekũndiga na ndarĩrĩa mabebe. Nĩmũheaga mĩkengeria na mĩĩrĩ yo ya mwaro, na rĩu arenda tũtigane, wega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ. Cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji, wũi gũtingĩkĩa itokĩte. Akĩwendo gĩtingia akwa ndĩmũmbagĩra mbũĩ, ũkira ngaigua ndĩirwo tene, angĩkorwo ũyũ nĩekũnyima na maica mĩthemba yothe tirĩ itamũhete. Na rĩu arenda tũtigane, wega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ. Cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji, ũi gũtingĩkĩa itokĩte. Wambũi wa Kamau Akĩwendo gĩtingia kwa ndĩmũimbagĩra, kĩwendo gĩtingia kwa ndĩmwĩkagĩra kira ngaigua ndĩirwo tene, angĩkorwo ũyũ nĩekũndiga maica mĩthemba yothe ndirĩ itamũhete. Na rĩu arenda tũtigane, wega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ. Gĩcokia mũrango mwendwa ndũgekĩre konji, wũi gũtingĩkĩa itokĩte. Mwagĩkambura na mũndũ wĩtwo Waithaka wa Jane etagwo mũthamaki wa mũgithi nĩ ũrarora magũkena. Ndĩramũtũmĩire wakinĩ tondũ ndĩmũhũrĩte akarema, aranjĩrire karothũa gũtirĩ wendo ũtatuĩkaga. Na niĩ ngũkiuga nĩ gĩaku gũtirĩ wendo ũtatuĩkaga oya Ngai anjĩtĩkĩrie na nĩ nguona ũngĩ take cokia mũrango mwendwa ndũgekĩre konji oi gũtingĩke itokĩte cokia mũrango mwendwa ndũgekĩre konji oi gũtingĩke itokĩte. Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthũi. Mũrango mwendwa ndũgekĩre konji oi gũtingĩke itokĩte. Kamũgũnda-inĩ kamaũa njũkĩ na nyoni cia rĩera-inĩ nĩkuona ũrĩa iratheka ira ciaririkana wendo wakwa. Kamũgũnda-inĩ kamaũa njũkĩ na nyoni cia rĩera-inĩ nĩkuona ũrĩa iratheka ira ciaririkana mwendwa wakwa. Nguga atĩa mwendwa ngũkwĩra atĩa nawe ndionaga wakuga ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire ekisi mwendwa kahe kisi. Andũ a kũrĩa Quarter twĩnao next week. Kũ? Quarter nĩ? Quarter ĩkoragwo kũ by the way? Ĩtagwo UAE, wanjĩrie ĩtagwo atĩa? Oh, Qatar, nĩ Qatar weta Quarter. No ũgĩ. Ate Quarter, niĩ ndĩreci. Nĩ Qatar, nĩ Qatar, nĩ Qatar. Hapa umeniweza. Yaani gokuota niko. Na kuota ila njui no ya nyama. Aya. Aya, ugakorwo next week Qatar. Date 12. Twauma Qatar o 12 ũtukũ rĩu tuge 13. Ngakorwo ngĩingĩra ndege thiĩ Dubai. Ukauma Qatar ũthiĩ Dubai. Tũmathakĩre kũu mweri 13. Wa. Na niĩ harĩa hanene thiĩte nĩ Gĩthũrai. Ngĩinũka gwitũ Nyĩrĩ. Agũthiaga atĩa? Ihinda rĩa Ngai. Rĩgũkinya nĩrĩo by the way. Mũgo wa Maina nĩ wakĩigua? Ndĩramenya jeshi ya kũrĩa Qatar nĩ wetereire mũno makĩria na ya kũrĩa mwena wa Dubai. Arĩa me kũrĩa Abu Dhabi. At least nĩ njũĩ marĩtwa no korwo ndiĩ ndathiĩ rĩ. Okay. Mama Mariana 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 Mama Mariana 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 oya gĩcicio wone kĩrĩa gĩtũmaga ngwende Mariana oya gĩcicio wone kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mwĩrĩ waku wĩgathima nyuaga maĩ nganyotoka mwĩrĩ waku wĩgathima nyuaga maĩ nganyotoka. Mwĩrĩ waku wĩgathima nyuaga maĩ nganyotoka katheka Mariana wone kĩrĩa gĩathũkirie kĩongo katheka Mariana wire kĩrĩa gĩathũkirie kĩongo. Wonaga Iromo ikoma Ekisi Mumunya Mariana Mwĩrĩ waku ĩgathima Yuaga koroka nyotoka. Wageithio nĩ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Aive wa Iego. Aive wa Iego ĩĩ. Yarara gũkũ atagĩkoragwo gũkũ ũrakĩrara gũkũ na kũgeithia arĩ kũrĩa Murang'a angeithĩtie. Shiroshi Blessed thank you mũno makĩria ĩno ithaka wa Jane mũtambo-inĩ wa gũkena. By the way nĩwonire nĩ ũrahetwo ũratongoririe. Nĩndĩronire nĩ niĩ. You're the king of Mugithi 2022 the king. Agwo favor. Etagwo nana nana wa ithaka wa Jane. Yes. Hey, mfalme. Gũkenerera ũndũ ũcio mũno. Ehe. Na njokerie mafans makwa mothe ngatho. Right. Tondũ ũtarĩ na andũ a kwamũkĩria rĩ, nĩ hinya mũno. Very true. Gũkorwo ũgĩcagũrwo. Ehe. Thank you mũno nĩguo metĩkĩrĩte kũnjĩtĩkĩra. Ĩni. Eh, mazee uko juu. Eh. Cio ngari ndakũra. Thabainĩ wa Gũkena FM rwĩmbo top nĩ ceceni namba ĩmwe tĩno ithaka wa Jane ekũnengereria rwĩmbo. Bye, thinacara yatio dakika 15 si tunasonga tu. Thiĩ na mbere na rwĩmbo wa ithaka. Mwendo wakwa Naomi watiganire atĩa ndariĩ itwendanire twĩtinyenda. Mwendo wakwa Naomi uaga ũru wĩna menya wendo witũ twendanire twĩtinĩnja. Mwendo wakwa Naomi uaga atĩa ĩ na menya wendo witũ twendanire tũrĩ ani. Wendo witũ Naomi kwaria marĩ ũrĩa wa maĩ tondũ namo maheni tũrĩ anini tũtiamoĩ. Naomi weĩtaga ũkanjĩra ndũkandiga ĩ na niĩ ngagũthomera karĩ tigotheka. Wendo witũ Naomi kwaria marĩ ũrĩa wa maĩ tondũ namo maheni tũrĩ anini tũtiamoĩ. Anointed Eunice Mwangi. Mũndũ auga atĩ wĩ favorite yake nginya ndaigua kĩrĩa ũire. Ngai. Aretwo Lily Max Mwangi. Ndaigua. Auga atĩ kĩrĩa tũtige nayo tũthiĩ ĩngĩ. Wendo Veronica nĩkĩ gĩgũtũma ũnjĩre atĩ ndũkũnyenda na ũĩ twendanire ũrĩ mwarimũ wa Iego na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha twendane andũ magatĩ ngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba ũkawahe kici ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Wendo ndĩrageria gũkoma gũkarema na manike no anahe nĩkĩha ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoyo Ngai kanyuĩrĩ kamwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno. Ndarĩkia cukuru mwendwa nĩ ndakĩonire wĩra na gĩkĩ gĩa kĩũga wokaga wĩra-inĩ ũkaigua ũrĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane kanjĩra henanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ. Gũtirĩ itaragio Iego tĩrĩ ũrenda gwĩka hiki na wagura ririkana mwendwa ndarĩraga kahoya Ngai ndĩkie cukuru wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagĩra kũhũra mũbira na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoya Ngai. Mwendwa ndĩrageria gũkoma gũkarema na mandikenoa nae. Nĩ kĩeha ndĩnakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko. Na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoya Ngai. Kanyĩrĩ ka mwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno. Egĩthiĩ mwendwa wakwa thiĩ ũhoro, egĩthiĩ yenda no tũkonana. Egĩthiĩ mwendwa wakwa thiĩ ũhoro, egĩthiĩ yenda no tũkonana. Egĩthiĩ mwendwa wakwa thiĩ ũhoro, egĩthiĩ yenda no tũkonana. Egĩthiĩ mwendwa wakwa thiĩ ũhoro, egĩthiĩ no ngoro-inĩ no ngwendete. Sheikh Justin Kijo British Waweru. Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthũi. Gĩkũikia ndoĩ wĩ mũhiki mwega, ũkindĩrĩku ũrĩtũmaga njiganĩre. No nĩ arĩa ndonire ũhana ndaina, ũrekĩnjĩra ũrĩ biĩ magota ndaina. Ndakũrorire ũthiũ ngĩona nĩ ta ndaina, tũmĩromo natuo tũhana twa ndaina. Kũingaingaga tũmaitho ta ndaina, ũrekĩnjĩra ndionaga ta twĩna ndaina. Ndakũrorire ũthiũ ngĩona nĩ ta ndaina, tũmĩromo natuo tũhana twa ndaina. Kũingaingaga tũmaitho ta ndaina, ũrekĩnjĩra ndionaga ta twĩna ndaina. Korwo nĩ ndaina nĩingĩrĩaga igakinya, wũi korwo nĩ ndaina irumi ũnumaga ndingĩrumagwo. Korwo nĩ ndaina wanjĩni ingĩrĩ na thayũ, nawe nĩyo tũmaga ndirikane ndaina. Atia atia mũtabainĩ wa Gũkena FM rwĩmbo top. Ĩno ngwĩra nĩ session namba ĩmwe ya gũtambũra iheo na gũtambũra njata citũ. Ehe. Irio kũnuma ũtũmaga ngoro ĩũrie atĩa, ndahĩtirie atĩa nĩguo tũranwo na ndaina. Waruge irio ngoro yakwa ĩkeyũria, korwo nĩ ndaina aruge ingĩcama atĩa. Elias Kĩũria Beru Beru. Korwo nĩ ndaina nĩingĩrĩaga igakinya nda, korwo nĩ ndaina irumi ũnumaga ndingĩrumagwo. Korwo nĩ ndaina wanjĩni ingĩrĩ na thayũ, nawe nĩyo tũmaga ndirikane ndaina. Rĩu ndĩrageria kũingĩria mũgambo tiga no harĩa ũrora. Rĩu ndĩroruha mũno. Ndĩrathiĩ gũtuĩka one of the Wajeni brothers. Tũkaribisha Jeni Mwihaki, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo mũtambo-inĩ. Shiko Kendra onawe nĩ ngatho mwĩna Jane Wanjikũ wa Sun City na Teresia Gathoni. Peter Mũcemi the Generali, asante sana. Twĩna mũthamaki we mwene, the king himself, mũndũ wĩtwo Waithaka wa Jane. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũroigire we atuĩke njata, inyuĩ mũramũnengerire the baton, mũramwĩra Waithaka tuĩka njata ya rũrĩrĩ. Gũkena FM tunakutambua Waithaka. Thank you. Asmati Masharia, ujambo. Nawe no thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩshare video ĩrathiĩ na mbere kũrĩa gwa Gũkena FM Kenya ĩrĩa verified na tiki ya blue. No ũshare video ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kwa Wagura wa Gĩthũi 254. Ona ningĩ no ũshare video ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kwa Waithaka wa Jeni. Gũtirĩ kũndũ itekũhungura nginya kũrĩ mafans a mũndũ wĩtwo Waithaka wa Jeni arĩa me thĩinĩ wa page yake. Ta mũtĩ watigire wana oro-inĩ yakwa na ndũmenye no rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria baby athire kũirithia kĩndũ wakwa athire kũi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona aithĩra ndũraga ngũmicaga. Niwe warĩ mũndũ wa mbere gũkũ thĩ kũnjĩra nĩ ũnyendete ndia ndaiguaga nditũirwo nĩ ciugo icio inai gĩtũmi narĩo kĩrothi athire kũirithia kĩndũ wakwa athire kũi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona wawaithĩra ndũraga kũmicaga. Nĩ wokaga ũcera gwĩturithia ũkĩenda ũnyone tundia ũgatinda gĩtahithia maitũ maĩ no noguo ngakena no ĩndĩ ndingĩkwĩra athire kũirithia kĩndũ wakwa athire kũi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona aithĩra ndũraga kũmicaga. Niwe warĩ mũndũ wa mbere gũkũ thĩ kũnjĩra nĩ ũnyendete ndia ndaiguaga nditũirio nĩ ciugo icio nyina wa irimũ gĩtũmi ndarĩo kĩrothi athire kũirithia kĩndũ wakwa athire kũi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona waithĩra ndũraga kũmicaga. Maitũ Jeni nĩacanũkaga wayego akona nĩ ũnyendete ndia ingĩacerire ingĩigire ũngĩacerire ingĩigire nĩ ngwenda cai weragwo gwe riko ang'ĩre mũthuriguo athire kũirithia kĩndũ wakwa athire kũi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona irimũ ndũraga ngũmicaga. Athire kũirithia kĩndũ wakwa athire kũi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona aithĩra ndũraga ngũmicaga ona aithĩra ndũraga ngũmicaga. Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthũi ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena ũgĩkunyĩrwo rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ mũini waku. Tiga kũnuma rĩngĩ reke nyinũke na ndũkakũthe rĩngĩ akorwo nĩ ũĩ Ngai mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ. Kabirori kana gĩkũhikia nĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩno no kũgĩa na mũndũ. Ani he mũndũ wanjĩra atĩ harĩ handũ ũgathiĩ Friday mweri 5 February na ndũnjikĩtie kĩndũ. Mweri 5 February. Ndwarikanĩrĩte indo. Sunday. Jamii Bishori. Rero kuria Jamii Executive Gardens nĩ mekĩrĩte mũtambo wa gũkena na maranjĩra we nĩwe ũgakorwo kuo mũthenya wa Friday the 5th of Feb. Sunday. Tugakorwo tumĩte by the way event yakwa ya launching ya kũmũca. Aya, nona. No ikĩrĩ kũraihu wagura ndũgathiĩ kũu. Mary size no gae ukaigongona rĩa mũthamaki. Igakorwo harĩa SNL harĩa ĩtagwo Kamiti Road. Kamiti Road. Gĩthũrai 44. Nĩ ũkarũgamĩra kĩrĩa gĩothe nganyua. Ĩni. Maĩ. Magakĩingĩra na ngiri. Kũingĩra nĩ ya mũthuri. Rĩa mũthuri. Ah, good. Okay. Irakurora kono ana taiti ria. Yonokagie gacoka kuria muonokia. Kwe Ngai muira ngoro yakwa. Atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata na mũciĩ. Njoki wa Ndũng'ũ. Arĩ o kũrĩa kũ? Niĩ ndiĩ kũrĩa arĩa aranjĩra atĩ ũtige kũrehe ma feelings. Eko. Itira kũrora kono ana taiti Njoki. Ĩhonokagio ĩgacoka kũrĩa mũhonokia. Kwe Ngai mũira ngoro yakwa. Atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata na mũciĩ. Agithe nĩ Patricia Gĩcohi. Agitheka mũno. Ebangainĩ. Not Pagani police station. Athuri itũra manumaga gakira. Athuri itũra manumaga gakira. Ũrĩa ũnjambagio ũkiuga nĩwe ũnjigĩte. Gũtirĩ ũhoro tondũ mũrũithiĩ. Ona kĩrĩa ũkĩ, ona kĩrĩa. Ai! Ndĩna rwĩmbo rwerũ by the way. Wa gospel. Aleta, oni ama uleti. Mũndũ ombĩtwe wa kĩriganĩro. Angĩiganĩra nĩariganagĩrwo. Nĩkĩo ndaiyĩra Ngai wakwa rũrũ. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ. Amũrĩ kĩra niĩ ngondo theri. Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Hau nĩ ma. Hau rĩ ona ndingĩkararia. Rĩmwe niĩ ndanecokia ta mũndũ. Kuona we ta wariganĩirwo nĩ niĩ. No Ngai wakwa ndũrĩ wandirika. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ. Amũrĩkĩra niĩ ngono theri. Gũtirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ona nginya ũrĩa wahinga maitho rĩu nĩ rwatuĩka rwa kĩgoco biũ. Grace Gabriel, asante sana. Ega thabarĩ nĩguo rwĩtagwo. Ah, no nĩ njũĩ. Ucatũire na rũrĩmĩ rũritũ. Nowe ũkĩona mũthirĩ ũguo atariĩ. Ũthirĩte na maonje makwa. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ. Amũrĩkĩra niĩ ngono theri. Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Nĩateithĩka nĩguo baba ngũkenie. Ndigakire njino rĩtie gũkenia. No ngũinĩire baba niĩ ngoro yakwa. No ngũheire ũgoci kuma ngoro yakwa. Ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ega Thabarĩ tũtirithanĩtie. Kate Toto Cyrus ega thabarĩ. Ega thabarĩ. Na nĩkĩ gĩtũmĩte thiĩ naruo kana bado ndũrĩ ũrarekereria? Wĩ naruo. O ndĩ naruo. Ĩ nĩkĩ kaĩ ndĩranjia kũnyua kĩna ti lunch? Kana nĩ karaikũ? Karaikũ kau. Rose mwene Kagema, asante sana, noma kabisa. Mko wa Gĩkabura official, asante sana. Ingĩkũikia nĩ ndakwĩrire mũnyeni mbere yaku nĩ ndarĩ na mũtumia ũngĩ na nĩathire ũguo akĩaga kũndigĩra mwana iwa Jeni na ti niĩ ndendire athiĩ. Nĩ ndakwĩrire ndũngĩkĩhota kũnyenda ũtangĩamba kwamba gũkĩenda mwana wakwa tondũ no ũĩ wega ĩno nĩ thakame yakwa tondũ no ũĩ wega ĩno nĩ thakame yakwa kana gakũmenyage nĩ thakame ũi ũkĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire ũndũ wakenda no menyage nĩ ũnyende ũi tondũ no ũĩ wega ĩno nĩ thakame yakwa. Tagwo George wa Njaro. Itanakuikia nĩ ndakwĩrire mũnyendi mbere yaku nĩ ndarĩ na mũtumia ũngĩ na nĩathire akĩaga kũndigĩra mwana ithaka Jeni na ti niĩ ndendire athiĩ. Nĩ ndakwĩrire namo ngĩhota kũnyenda ũtangĩamba kwamba ũkĩenda mwana wakwa ũtangĩamba kwamba ũkĩenda mwana wakwa tondũ nĩ thakame yakwa. Ikana kũmenyage nĩ thakame yakwa ũngĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire korwo akenda no nyonage nĩ ũnyendete tondũ no ũĩ wega ĩno nĩ thakame yakwa. Mũndũ wa Boy Davis ekũrĩa mwena wa Qatar aranjĩra anakungojea tu sana. Ngai. Ĩ na nĩanjĩra atĩ kũrĩ kĩndũ wakũnengera ũndehere. Ai we rĩu. Akĩrĩ guo auga. No nginya ngarora. Nĩkĩ ũiru? Ĩgacirwo wega. Aranjĩra kwanja akandĩka if the seal is broken don't accept. Kana gakũmenyage nĩ thakame yakwa ũngĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire korwo akenda no nyonage nĩ ũnyendete tondũ no ũĩ wega ĩno nĩ thakame yakwa. Maũndũ mothe twĩkaga mami agunaguno taguo mekaga ĩ hatirĩ na ũndũ mwerũ tũgakire enio ona ona andũ maiyũrĩtwo nĩ mĩang'o ona ona andũ maiyũrĩtwo nĩ mĩang'o. Mbia icio ũkĩona tũgĩetha wagura ĩ wagu ino methaga na itigane ĩ mbia ici ũkĩona tũgĩetha wagura ĩ atĩ mbia ici ũkĩona tũgĩetha wagura ĩ wagu ino methaga na itigane ĩ na kuma ndaciarirwo ndĩna mĩaka kaĩri na ndirĩ ndona mũndũ wĩna ikũmbĩ rĩa mbeca gwake na ndirĩ ndona mũndũ wĩna ikũmbĩ rĩa mbeca gwake. Ndũkarĩre mwana witũ reke tũciethe tu we ndũkarĩre. Aiko nginya guka no nĩguo mĩaka mĩingĩ mĩthiru waririkana athire rĩ. Ĩ maica matirĩria co wa nyina ĩ ona kĩrĩ ũrarĩarĩa na inya ĩ maica mayo we ũkuona menya matirĩria co mũtũrĩre ũkuona menya wega ti permanent Mũtũrĩre ũkuona menya wega ti permanent. Mbeca ici ũkuona tũgetha wagura maguino methaga na itigane. Na kuma ndaciarirwo ndĩna mĩaka kahĩri na ndirĩ ndona mũndũ wĩna ikũmbĩ rĩa mbeca gwake. Na ndirĩ ndona mũndũ wĩna ikũmbĩ rĩa mbeca gwake. Thinacara ina ndagĩka 9 twathia ndagĩka 51. Ah, twĩna ithaa rĩa igima rĩa rwĩmbo. Hakuna mahali unaenda. An hour. 1 hour. Anjini rĩrĩa ũkuona na mbeca igithio tanakũra wanjini igithio tanakũra wanjini. Mũtũrĩre ũyũ ũkuona menya ti permanent. Mũtũrĩre ũkuona menya wega ti permanent. Mũtũrĩre ũkuona menya wega ti permanent. Na mũgithi ũrathiĩ na mbere no ũkorwo ũkĩwamũkĩra kũrĩa gwa Gũkena FM Kenya thĩinĩ wa Facebook. Gũkena FM Kenya no wĩrorere mũndũ wĩtwo Ithaka wa Jane live agĩkũnengera rwĩmbo. Akorwo ndũraikĩte page ĩyo no wega ũ like, angĩkorwo ndũraikĩte kũrĩa kwa Wagura wa Gĩthũi 254 no wega ũ like, na nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya nĩ mũini ũrĩkũ ũngĩroka next. Na kũrĩa kwa Ithaka wa Jane still no like page ya Ithaka wa Jane nĩgetha ũgamenyaga nĩ kwari nĩ kwarathiĩ live nĩgetha ona kinya kũrĩa mwena wa Qatar. By the way, ĩyo twĩ live nĩ original yakwa, kwĩna nyingĩ fake. Koguo thaa ici no mbethe ĩrĩa ĩna mũgithi waku live. Ĩrĩa ici megũtuona gũkena. Ĩyo nĩyo yakwa. Aya, very well. Ĩ njiguaga ũgĩteta atĩ ndikwendete. Ngumbũrire kũna ndigũthũire baby. No nĩ maturo mairĩtu arĩa manandurunga. Nokĩo wonaga rĩngĩ itarĩ mundi wa wendo. Twendanire na Jane agĩkua wendo wakwa. Tĩri wa mũnyũ nake nĩakuire gĩcunjĩ. Mũthoni wa kĩmemia akĩndigĩria gĩtingia. Nokĩo wonaga rĩmwe itarĩ mundi wa wendo. Ĩkaba mathabu mwendo akaba no mathabu. Ingĩambagia na gwetha probability. Kana twendana nĩngaturio ngoro thutha-inĩ. Ngoro nĩguo wa Jane ngaumĩria tara. Rĩrĩa ũgũthekia waiego rĩrĩa ũgũthekia. Rĩrĩa ũgũthekia waiego rĩrĩa ũgũthekia. Kwĩ hĩndĩ ngiraga ngona togathekagio ũngĩ. Maũndũ marĩa twĩkaga nawe mwĩkage na ũngĩ. Nderiragĩria na rĩkorwo nĩ mathabu. Korwo nĩ mathabu mwendwa korwo nĩ mathabu. Ingĩambagia na gwetha probability. Kana twendana nĩngaturio ngoro thutha-inĩ. Korwo nĩguo wa Jane ngaumĩria tara. Charity Jerry wa Rũthĩgĩtĩ. Kava mathabu mwendwa na kava mathabu. Korwo nĩ mathabu ingĩamagia probability. Ĩniĩ nĩngaturio ngoro thutha-inĩ. Kaza wa Jane ngaumĩria tara. Magiboro. Agithĩ nĩ Onesmus Muohi. Agitheka sana. Muohi. Wa nyina wa Njenga. Rĩrĩa ũgũthekia wa Jane rĩrĩa ũgũthekia. Hĩndĩ nyonaga wetogathekagio ũngĩ. Maũndũ marĩa twĩkaga nawe mwĩkage na ũngĩ. Nderiragĩria na rĩkorwo nĩ mathabu. Kava mathabu mwendwa na kava mathabu. Korwo nĩ mathabu ingĩethaga ngirĩ njenti. Oka negativu George wa Njaronge wanga. Karamasa kana kĩmĩria karĩa nduĩte. Andũ no nyende maririkanage wa Njaro mũno. Ndĩronire ga story gake. Nĩ ga kĩeha sana. Mũno sana. Andũ arĩa mateithagia arĩa mena mathĩna ta mau rĩ, no nyende meyumĩrie nĩguo Njaro akĩ rest in peace. Yes. Twĩyumĩrie, twĩyumĩrie nawe. Ĩni. Tondũ nĩwe wĩna ruo rũu rĩ, niĩ ndigũkũnũha woko haha mbere twatongoria rĩ. Nĩma. No the king. Yeah. But a very good concern kwa kiuma kuri muini mwenza. Yes. Yes. Evata. No nyende muno muno kwarĩria andũ acio maraigua hau na andũ arĩa maratũthikĩrĩria twĩ haha. Right. No nyende mũthiĩ mwethe story ya George Wanjaro na family yake yothe. Kuma aciari na brother, gũtikoragwo brother onake yake ona ĩmwe ĩkoragwo muoyo. Gũtikoragwo mũtumia ona ũmwe wakirĩrĩirie gũikara kwa Wanjaro. No kana kamwe tu gaciarĩtwo nĩ George Wanjaro na mũtumia wake wa mbere. Noko gakoragwo kwa nyina wa Njaro. Wanyita? Yes. Na getagwo Njaro. Ndigithie gũcera. Tũrĩthiĩ gũcera by the way. Sawa. Mbere wa ya Qatar kana uma Qatar? Ndauma Qatar. Sawa. It's a deal. It's a deal. It's a deal. Windrose Morugi Odayashi Chemist kohana atia? Maito waithira wĩna kũ, ĩ maito waithira wĩna kũ, ndũkahoteka mami ĩ gũkorwo wĩna nja, uge kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ makwa mainame, na nĩguo ndĩmwĩhang'ĩrie George mwana oma, uge kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ makwa mainame, na nĩguo ndĩmwĩhang'ĩrie George mwana oma. Kuitako tarĩithi, kuitako tarĩithi, waiga nyenjerwo gĩtue na twĩ wega. Iniũrũ rĩnyuaga mbakĩ rĩtingĩaga kũmĩa, ĩ no ngĩcokeria mwana witũ irĩkũ yaitire tene. Kairĩtu gaka kuinda, ĩ kairĩtu ti kuinda, gakorire majengo, ĩ majengo ya Nairobi, kaigĩte nduka ya wendo, ngĩona nĩ kagĩra mũno, ngĩona wega ndĩgatware gaturiko maitũ. Ngĩona nĩ kagĩra mũno, ĩ ngĩona niĩ ndĩgatware gaturiko maitũ waithĩra. Wa Mutuka Jairo. Maitũ waithĩra wĩna kũ, ĩ maitũ waithĩra wĩna kũ, tondũ kwahoteka mami ĩ gũkorwo wĩna anja, uge kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ makwa mainame, na nĩguo ndĩmwĩhang'ĩri wa Jeni mwana oma, uge kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ makwa mainame, na nĩguo ndĩmwĩhang'ĩri wa Jeni mwana oma. Bena wa Juja Road. Wana atia? Kuitako tarĩithi, kuitako tarĩithi, waiga nyenjerwo kĩng'oa, waiga nyenjerwo rũgito, ĩ na arĩ tarĩithi, ndĩramakorire rũnjini mena buratha yakwa, matarĩ na wasiwasi makĩrĩa nyama ya rwendo, ndĩramũkorire rũnjini mena buratha yakwa, matarĩ na wasiwasi makĩrĩa nyama ya rwendo. Cia Wanjaro nĩ ciathira rĩu. Iria cia Kĩnuthia rĩu cieko cia Wanjaro nĩ ciathira. Ego no kono rwa ndemano tondũ Kĩnuthia ha ndemano rĩ arĩ professor. Nĩ mũthenya wakĩire tũkĩendana nawe nĩ ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo. Ĩ ningĩ ũyũ naguo nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane, biacara yarĩte na ndũrenda kũiguithio. Ĩ mũirĩtu ririkana Ririkana ndakuoneire gũkena njũkĩte kũhũra ngita ngenie mashabiki. Ũrata wa mĩtumbo gĩũka ũgĩtuĩka wendo naguo wendo ũgĩciara nyina na ithe wa maitũ. Gĩkairĩtu ririkana ndiaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ ũguo ĩka wendi waku. Ndĩrakũrora ngona maica marĩa wendaga no njandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca. Ikuoya kũiganĩra ikagirwo nda cia nda ndanyua karaikũ kamwe niĩ ngakoma ta mumo. Ikuoya kũiganĩra ikagirwo nda cia nda ndanyua karaikũ kamwe niĩ ngakoma ta mumo. Ndĩrakũrora ngona maica marĩa wendaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganga-inĩ kĩa mbeca. Ikuoya kũiganĩra ndikagirwo nda cia nda ndanyua ngirathi ya canga ngakoma ta mumo. Sanine ciai mũirĩtu wa Naroko ũngĩanjirĩte nĩ warĩ na mũthuri ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora na kagoe iga ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora na kagoe iga. Suzy ririkana tuonanie nawe Naikuru Sapuro chidazi tena timona kijira wĩtagwo Susanina Iciai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩgĩtea. Kijira wĩtagwo Susanina Iciai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩgĩtea. Suzy teithia andũ a Vai. Ndeciririe wanjĩni nĩ ũirũ wa mũrĩa wakũrũ iki ndugui wa Kanyoro ithuĩ nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo mũthuri warĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja. Ithuĩ nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo mũthuri warĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja gĩkuĩ. Mũthuri gũima njera neirwo riboti mũkaikirio nĩ wanjĩni ũrĩa wĩinaga ndĩramakire ndona kamati ya cibũ ũkweũmani ndego nĩ Ngai na Caitani ndĩramakire ndona kamati ya cibũ ũkweũmani ndego nĩ Ngai na Caitani thiĩ kũ. Gĩcucanine ciai mũirĩtu wa Naroko ndĩkabangĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri kũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara kũrĩa nguo ya gũge ĩ mũgũnda wa igana waingĩrĩra mũgũnda wa gũkombora ndũkagoe iga. Suzy ciethamba itiotaga mwaki rĩngĩ nyamarisa mwana ya butha nĩ paiconi mĩtarĩ nacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mĩtarĩ nacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba. Suzy Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ. Rekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba. Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ. Rekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba Susie. Kahinda nĩ gakinyu magiciko ĩ mwengire marũa mayo thome. Kahinda nĩ gakinyu magiciko ĩ wandĩkĩre marũa mayo thome. Ũiguirie gĩtũmi nguruĩ tũrerũ ĩ na nguĩ kũrembanga magiciko. Ũiguirie gĩtũmi nguruĩ tũrerũ ĩ na njege karie mĩaka magiciko ciko. Ithiaga kũrĩa mũtitũ gatagatĩ kũrĩa ngiri ĩiraga mbaũ ciki. Ambĩrĩria kũina tũrĩmba twakwa ĩ mama kibinya Salome na Burora. Ambĩrĩria kũina tũrĩmba twakwa ĩ mama kibinya Salome na Burora. Ũgitio ngĩndaga magiciko ĩ atĩ ũrarugĩrwo ngĩndĩ muoyo. Niĩ wanje ningĩhĩa nĩ thuburia ĩ rwaru rwakwa rũrugage kwongĩ. Niĩ wanje ningĩhĩa nĩ thuburia ĩ rũbaru rwakwa rũrugage kwongĩ ciko. Kuria menyaru, kuria menyaru. Wana atia baba. Mũtambo-inĩ wa Gũkena FM Rwĩmbo Top ngwĩrire no wĩrorere no ũthikĩrie mũtambo wa Gũkena FM Rwĩmbo Top kũgerera 92.2 gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Mount Kenya region, na kũrĩa mwena wa Rift Valley, kũrĩa mwena wa Nakuru, no ũtambũkĩre kũgerera 92.8 as well. No ũshare video ĩrathiĩ na mbere. Chonte Suzy Boy, thank you very much. Tuna waithaka wa Jane Richard Aderito wa Jiro hapo sisi tucheze wangeshi mwana ni ekomosha niguo akĩrwo mũrũ wĩtwo Waithaka. Tuna Waithaka wa Jane mũtambo-inĩ wa Gũkena FM Rwĩmbo Top. By the way, mũndũ agĩkũbatara kũrĩa YouTube angĩkuona atĩa? Mũndũ egũthiĩ the Waithaka wa Jane. O ũguo tu. Waithaka wa Jane ũguo tu. Nĩ ũkuona page yakwa ĩtagwo Waithaka wa Jane. Ndĩna ngita ya red. Nĩũkuona karwĩmbo ga kũmoca thea mĩhandarati mĩhandarati nĩyo karaikũ na karaikũ karĩa ũthea. Sakata msoo kuma kũrĩa mwena wa Bahrain. Thank you very much. Atĩ gĩcokere atĩ Ngai nowe athũire tondũ ĩndĩ ĩrĩa kũmbire na gĩkũre thĩ nĩamenyaga bata waku ona meciria-inĩ make ndariganagĩrwo nĩwe rĩrĩa ũkũbanga bajeti ndariganagĩrwo nĩwe. Nagaithio nĩ rĩrĩ itheka mũno nĩ mũini mwenza wĩtagwo Shiro wa mami. Mũgũsalamia sana. Nĩ kũrĩ mariraga atĩ ndarĩ iratũ Waithaka wa Jane aimagaraga nini agĩkora akĩmatario na magũrũ ndũkanarĩrio nĩ thĩna kwĩna Ngai rũgendo-inĩ kĩrĩrĩria kũmũhoya na nĩarĩgũtanahagĩra. Andũ a Gĩthweri 44 rũciũ tũcemanie harĩa Dragon. Aya, rũciũ gakorwo Dragon. Rũciũ nĩ Sunday. Rũciũ nĩ Saturday. O rũciũ nĩ Saturday. Yes. Ĩkaĩ ndĩkũ. Nĩ kũrĩ mariraga atĩ ndarĩ iratũ wagura wa Gĩthũi aimagaraga nini agĩkora akĩmatario na magũrũ ndũkanarĩrio nĩ thĩna kwĩna Ngai rũgendo-inĩ kĩrĩrĩria kũmuoya na nĩarĩgũtanahagĩra. Maũndũ nĩ merĩ mũndũ witũ reke ngwĩre na Na wĩikarage gwatĩirie. Wa mbere nĩ gũciarwo we na nĩ waciarirwo. Wa kerĩ kweherera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũra thĩ ta iga kana ta kĩrĩma. Ona ũngĩhaica roketi thĩ no nginya ũkamĩherera. Ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ no gakwamĩtigĩre yothe. Ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ no gakwamĩtigĩre yothe. Na wakorwo ũrĩ gĩtonga ũgakwamĩtigĩre yothe. Na ndakorwo ndĩna rĩtwa ndakua ndĩmĩtigĩre yothe. Eloise Gena Njiko ka waigwa ĩkai mwana nĩekũmoca rwĩna gĩũthi. Ririkano tanaciarwo no tanamenya thĩ ũrĩa ngĩwĩragwo toĩ na marĩ na thĩna tawe na maũtigire ũthĩ. Ningĩ wĩragwo ndũrĩ mĩri waikũrũka na rũgũrũ gũkora noguo kũhana. Waikũrũka nginya itherero gũkora noguo kũhana. Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena ũgĩkunyĩrwo rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ mũini waku. Ĩno nĩ thĩ ĩno wagura. Ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ. Ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ. Kamau Gatwech Chakanyĩrĩ kũhana atĩa? Gagĩthĩ karetwo Kamau Gatwech ekũrĩa kaunti ya Rwanda. Arata nĩ ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ ndũraga njũrũrĩte. Arata ngetha thayũ na thayũ ũtaroneka nĩkĩo nũu kĩna andũ waigua wĩna ũndũ ũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi. Kĩnũu kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa. Kĩrĩa ngarĩa Dicemba ĩno Ngai wiki ũĩ. Kĩrĩa ngũrĩa hwaĩ-inĩ ĩno Jehova ũkamenya. Kĩrĩa ngarĩa mwaka ũyũ ĩno Ngai wiki ũĩ. Kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ ĩno Ngai wiki ũĩ. Wanyenjagĩra rĩariĩ Jehova gĩkunderia. Wanyenjagĩra iriku Ngai agĩthikathika. Rĩrĩa ũrathiĩra mũndũ atĩ ũmũheithie thĩna ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecongo. No aigue kũrĩa nyeki na ndemukanineza no ige tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda. Mũndwaraga borithi nĩguo mũnyararithie. Mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna. Mũkĩndwara mũmande ciana ciakwa irie thĩna. Mũndwaraga borithi nĩguo mũnyararithie. Mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna. Mũkĩndwara rũmande Ngai akĩrega nani. Wanyenjagĩra iriku Ngai agĩthikathika. Wanyenjagĩra rĩariĩ Mwathani agĩkunderia. Tagwo Waithaka Mbose. No tiwa Waithaka family. Tiwa wa Jane Brothers. Asa. Aho. Wambui wa Gatige. Ũrĩa ndorete ngona, ũrĩa ndorete ngona, ũrĩa ingĩka thũ ciakwa nĩgetha magĩkene, no ndĩoire ndĩite kana nyue marathioni nĩgetha magĩkene. Ndacoka ndatarania ndaririkana andũ akwa. Kĩnũu kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa. Kĩrĩa ngarĩa Dicemba ĩno Ngai wiki ũĩ. Kĩrĩa ngarĩa hwaĩ-inĩ no Ngai wiki ũĩ. Kĩrĩa ngũrĩa hwaĩ-inĩ no Ngai wiki ũĩ. Kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ. Wanyenjagĩra rĩariĩ Mwathani agĩkunderia. Wanyenjagĩra iriku Ngai agĩthikathika. Mũndũ wĩtwo Esi Ismaili Sami Ũcio ndamwona kũrĩa kwa Ithaka wa Jane. Nĩnjugaga ndamũrĩ arĩa me kũrĩa gwaku. Nĩma. Nĩgetha at least nayo ũkĩigue mafans arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ matinagĩtigwo nja. Baba G mi gũka kumandĩka wega ĩ. Baba Jimmy. Aya, mũndũ wĩtwo Shiroshi Blessed, asante sana. Helen Karaitu, Karaitu, thengiũ mũno makĩria. Jane Wanjikũ wa Sun City, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo mũtambo-inĩ. Shiroshi Blessed, onawe nĩ ngatho mwĩna mũndũ wĩtwo Eunice Ngũgĩ, asante sana nĩ kũnyitĩrĩra kũnyitĩra. Charles Kafukafu, thank you very much for tuning in and thanks for loving the show na gũkorwo gĩthikĩra mũndũ wĩtwo Ithaka wa Jane. John T. Suzy Boy, asante sana. Kate Mwai, onawe nĩ ngatho gũkorwo mũtambo-inĩ wa Gũkena FM Rwĩmbo Top. Atĩ na watonya ngoro ndĩ ũnyamarania ĩ twaikara ĩ ũndũ wakwa ĩ nĩguo ũranjĩra ndiganĩrwo. Na nĩũĩ wagura Atĩ na watonya ngoro nĩ ũnyamarania ĩ na waikara ĩ ũiũi nĩguo ũramwĩra riganĩrwo. Ngeragia ũkirĩria rĩrĩa ũranjĩra ndiganĩrwo ĩ no ndainũka ĩ ndathiĩ toro ĩ tondũ ndingĩhota gũkoma nĩ kĩwendo. Na nĩ tũiĩ nĩ ũgathiĩ Qatar by the way. Ehe, rĩ? Mweri 12. Ehe, na rĩo Dubai. Mweri 13. Bas. Nĩ mweri wa kaigana? Ĩ mweri ũyũ January. Oh, January. Yes. Bas. Nĩ next week. Oh, nĩ Oh, tũmũthĩ nĩ mweri 6. Yes. Ngathiĩ mweri 13. Ehe. Nĩguo thake mweri 12. We nĩkĩ ko ũrathiĩ ũgacoka na reverse? As Ti ũgathiĩ mweri 13 thake mweri 12. Ngathiĩ mweri 10 ĩkaraikũ kambatie. Nĩko kene. Ngathiĩ mweri 11. Ehe. Nĩguo nginye wega na horere thake Thursday ũtukũ mweri 12. Ehe, that is Qatar. Qatar. The following day. The following day ndĩrathiĩ Dubai. Ũthiĩ Dubai. Thiĩ Dubai. Ehe. Ndĩmathakĩre mũthenya ũcio wothe. Right. Yes. Sawa. Ũrĩa tũkwendaga kũmenya. Andũ mekwenda kũmenya kũrĩa tiketi iragũrwo matikaingĩre page-inĩ yakwa. O nĩho nĩ ugĩte ũhoro ũcio. Ĩ, wa Ithaka wa Jane. Ah, right. Ĩno twĩ live. Ehe. Korwo nĩwe ndĩrathimĩra wendo guo ũrathimĩra ĩ ndĩrakana ĩ mwendwa wakwa ĩ onawe wahota gũkoma. Korwo nĩwe ndĩrathimĩra wendo guo ũrathimĩra ĩ ndĩrakana ĩ mwendwa wakwa ĩ onawe wahota gũkoma. Ndigũkũitha weria gĩakũ na ndagiragia gũkĩe ĩ kuma kwa mweri ĩ mwendwa wakwa ĩ nginya twerekere kwa riũa. Ndigũkũeria weria gĩakũ na ndagiragia gũkĩe ĩ kuma kwa mweri ĩ mwendwa wakwa ĩ nginya twerekere kwa riũa. Zack Zion. Tũthiĩ by the way tũthiĩ ndagĩka 23 tũhana hane ũguo. Nĩkĩ ndagĩka irathiĩ na ihenya Ngai? O rĩrĩa karacika. Ũrĩa karakuoya. Wĩtagwo Mwago wa Furahi Day. Ũrathikĩrĩria Mwago wa Gũkena na Wagura wa Gĩthũi. Mwendwa wakwa aranyinĩra rũrũ. Aha, rũrĩkũ? Tondũ ũranjĩra Wajeni nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũrĩa Kataro ĩ na niĩ ũndige o Kenya. Ndigũkũhenia mĩaka ĩyo ũrathiĩ 3 atĩ ũgĩcoka ũgakora ngwetereire. Nĩ ndathomire gĩtarĩ mabuku-inĩ kuma rĩrĩa tuoranirwo na ndomitira angĩkĩmenya mũndũ tarĩ hakuhĩ kĩndũ waniĩ ndahotekaga kwendeka. Nĩ cia Wanjaro. Nĩ ciarĩ na ma feelings maingĩ mũno. Wa wendo. Wanjaro rĩmwe nĩ wega wendo. No gwakinya nĩ kĩnũthia. Kĩnũthia nĩwe wĩ ruo rwa wendo. Patricia Ngogi tondu ranjira munyendi ni guthii urathii uria murimo ina ni undige o Kenya ndigũkũenia mĩaka ĩyo ũrathiĩ ĩtatũ atĩ ũgĩcoka ũgakora ngwetereire tondũ nĩndathomire gĩtarĩ mabuku-inĩ kuma rĩrĩa twaranirwo na ndomitira na ngĩkĩmenya mũndũ ũtarĩ akuĩ kĩndũ waniĩ ndahotekaga kwendeka. Magi wa boy Caroline wa jiko ingĩkwĩra mũnyeti atĩ ũgũthiĩ mũrĩmo atĩ ũgĩcoka ũkore niĩ ngwetereire reke ngwĩre waniĩ ũi mũnyendi kĩu no gĩkorirwo magĩgĩcacĩ nĩndathomire gĩtarĩ mabuku-inĩ kuma rĩrĩa tũranirwo na ndomitira na ngĩkĩmenya mũndũ ũtarĩ akuĩ kĩndũ waniĩ ndahotekaga kwendeka. Darueta jeni jeni ya jarana itipodi ningoneta kendo wakwa. Darueta jeni jeni ya jarana itipodi ningoneta kendo wakwa. Mwana ũcio waku onakorwo ũcereire kwanyu menyaga wega iwe nĩ igai rĩa Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũmuonie gwĩta maitũ cũcũ nĩ indikĩta wendo niĩ ngũrutĩire nĩ indikĩta wendo niĩ ngũrutĩire. Darueta jeni jeni ya njarana zitipodi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Mwana ũcio waku onakorwo ũcereire kwanyu menyaga wega tiwe nĩ igai rĩa Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũmuonie gwĩta maitũ cũcũ nĩ indĩkĩta wendo niĩ ngũrutĩire nĩ indĩkĩta wendo niĩ ngũrutĩire. Darueta jeni jeni ya njarana itibũndi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Ikĩrĩita kenda nĩngakora mũrũgamĩte na mwanake ũrĩa ũgũciarĩire mwana ũcio waku na mwanake ũrĩa ũgũciarĩire mwana ũcio waku. Darueta jeni jeni ya njarana itibũndi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Darueta jeni jeni ya njarana sweet body nĩngwendete kĩndũ wakwa. Darueta jeni jeni ya njarana sweet body nĩngwendete kĩndũ wakwa. Mwana ũcio waku onakorwo ũcereire kwanyu menyaga wega iwe nĩ igai rĩa Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũnie nĩ gwĩta maitũ cũcũ nĩ indikĩta ĩro niĩ ngũrutĩire nĩ indikĩta wendo niĩ ngũrutĩire. Darueta jeni jeni ya njarana itibũndi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Darueta jeni jeni ya njarana itibũndi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Gathanju John Njoroge gũkũ nĩ kũrĩa kwa Wagura wa Gĩthũi 254 kwa Wagura wa Gĩthũi 254 Anthony Thang'wa. Darueta jeni jeni ya njarana itibũndi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Darueta jeni jeni ya njarana itibũndi nĩngwendete kĩndũ wakwa itibũndi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Mere karo ya ure kavati wana atia twina waithaka wa Jeni Na nĩwe mũranengerire ngoga ya 2022 thĩinĩ wa Gũkena FM rwĩmbo top. Nĩgetha atuĩke Mugithi King, the King of Mugithi. Thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Njoki wa Ndũng'ũ asante sana. Arauga yumaga gĩthaka onengererio rũu. Nĩnjũĩ nĩ araigua. Marion wa Ndũng'ũ. Ũta nĩ ũgwati ĩtigaga nĩ arĩa ũnĩ ũkami mwega ma ndakamagĩra rũru nĩnda kũwoyo reke wendo ũyũ witũ tũre tũkana njemanie thĩ niĩ ta mũrigo wangu. Ndũkana njĩkanie ta mũhiki ndaingĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa Wairera anjĩtagĩrĩra thĩinĩ wĩna nyororo athiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana umaga gĩthaka kĩuria wathiĩ kĩmbogo nyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ. Ndũkana njĩkanie ta mũhiki ndaingĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa Wairera anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ ũina nyororo athiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana umaga gĩthaka ũgathiĩ kĩmbogo nyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ. Ũta nĩ ũgwati ĩtigaga nĩ arĩa ũnĩ mũkami mwega ma ndakamagĩra rũru enda kũwoyo reke wendo ũyũ witũ tũre ndũkana ndemanie thĩ niĩ ta mũrigo wangu umaga gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbogo nyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ. Umaga gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbogo nyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ. Nĩ niĩ ndambĩrĩirwo kũrĩo njũkĩre ndĩarie mbere ya maithe magana ngĩaria ta kũrinũ kugĩrĩrio na ndũrũgi hĩndĩ ĩrĩa ndeire na ndĩna kĩoneki gĩa kũhikia njĩria coka. Tũgĩkumagĩria wega nginya airport nĩ niĩ ndambĩrĩirwo kwĩrwo njũkĩre ndĩarie mbere ya maithe magana ngĩaria ta kũrinũ kugĩrĩrio na ndũrũhi hĩndĩ ĩrĩa ndai ndĩna kĩoneki gĩa kũhikia njĩria coka. Athuri akwa nyobatari no mwathani agocwo ona matiekire wathura kĩrearia athuri akwa nyobatari makĩnjĩta kando akĩmaiga gĩatige gũthiĩ gĩthomo aike. Etagwo Sami. Ũcio nĩ kĩnũthia. Tũgĩkumagĩria wega nginya thubukia tarĩkia Ai nĩ kĩnũthia. Ndambĩrĩirwo kwĩrwo njũkĩre ndĩarie mbere ya maithe magana ngĩaria ta kũrinũ kugĩrĩrio na ndũrũi hĩndĩ ĩrĩa ndaire ndĩna kĩoneki gĩa kũhikia njĩria coka. Oka. Nĩragĩkua rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩkia. Tũgĩkumagĩria wega nginya airport na cioneki ini cia maica ma thutha na wakinya Pretoria ũkĩ ũrathimo ũkiuga itũkiuga ĩmeni. Dennis wa Joy Wothaya. Ngara kũhana atĩa baba? Wajabi Tree Nurseries. Rwĩga rwa Kĩarũtara rũkamu gũkamu. Ndakũkĩrĩkia gũthira ũkĩũra thimũ ũkiuga nĩ warwarire nora andimitwo ũkĩnjĩra njĩra cia ngima bange mũbango waku ũrĩa ũgũcoka Kenya tondũ ĩna ithi. Gĩkeno gĩakwa ti gĩkeno gĩakwa ti ũkue tondũ ndirĩ mũraika no ĩndĩ Ngai nĩ Ngai no ndegarũrũka korwo ndanayoneke ũtakuĩte no wega ona wakuĩte onekete tũkonana igũrũ. Itiga kũhĩtũka ũtangeithĩtie andũgamĩte nĩwe ngwetereire nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani. Kamau Gatoeci. Nĩnguonete maingĩ nĩnguonete maingĩ ndĩgucia karaikũ ngaigua mwĩrĩ wakwa watuĩka ngaciĩga warũgama reke tũgeithanie tondũ cia mbũri-inĩ yake cithano ngũigĩire. Geithĩria Rodi Gĩcohi na wakiri wa rũgũrũ wa Kĩai. Warũgama reke tũgeithanie tondũ cia mbũri-inĩ yake cithano ngũigĩire. Nĩnguonete maingĩ nĩnguonete maingĩ ngĩgucia karaikũ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira. Ngĩgĩrĩria ngĩrĩria switi kwĩra ciugo igĩrĩ ndĩire ngũrĩragĩra warũgama reke tũgeithanie tondũ cia mbũri-inĩ kecithano ngũigĩire. Of goat is horns. Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ emũkwe curie ũtũmaga mũndũ anyue marathioni etunde muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ no ũrĩa ararĩra Aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie ũikaranie ũi ahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ maikaga megathirange ũi na mĩciĩ yao ĩtũraga mũgĩrĩrie. Jose Senior Wanjĩra kũgeithia mũndũ wĩtwo Gĩtonga wa Kata. Aithĩka mũno kwenda kũgeithia andũ a kũrĩa Umoja 3 Baraka Estate. Marauga mekuo mũno Umoja 3. Yes. Wasalimike sana. What? Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ emũkwe curie ũtũmaga mũndũ anyue marathioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ona ũrĩa ararĩra Aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana atĩ tiga kũmũte mũikie mũikaranie ũi wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ maikaga megathiange ũi na mĩciĩ yao ĩtũraga mbugĩrĩrio. Makereti wa Njiku Geithĩka. Mũirĩtu ũcio ti-itherũ nĩ akwendete ndarĩ mwanake onaga na tawe egũkuona na gatagũka kĩongo tiga kũmũrega wanjĩni muoe ona ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie ũi ahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Aingĩ maikaga megathiange Oi na mĩciĩ yao ĩtũraga mbugĩrĩrio. Nikia asante sana kwa kuwa ndani. Akarizda Senior Iwamwĩra ndangĩikaga kwĩna mwana na mwendo na mwana wake mwende mũgũnda mũnoru ũmenyagwo na magetha ũngĩthũra ng'ombe na wende kamũkwa ona ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua amũte tondũ arĩ na mwana iga kũmũte mũikie mũikaranie ahota kwĩrere mũnyaka mũciĩ aingĩ maikaga mega thirange ui na mĩciĩ yao ĩtũraga mbugĩrĩrio. Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ no tangĩmũtua ndari mamere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete mena rĩ maĩbeti Kisija ũrerwo rũke through agĩra ndwambanire rwĩmbo rũu gũkũ atĩ keniĩ ndĩretia nĩwe wambanire nĩrũbane maĩmbagĩria munye ũkambata mwĩrĩ ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimanjinie ũrĩa kũngĩigua na wanjĩni korwo no tũtigane ĩndoraga mbica yaku ĩrĩa ĩkamenya nĩ wandigire ĩtamaithori na kũhea ndure ci ciakwa nĩ ithatũ mũgwanja marũ nĩ megũ. Impress me really. Yo maneno tutashughulikia. Magi wa boy kambata waĩmbagĩria mũnyendi kambata ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũimajini ũrĩa kũngĩigua na wanjĩni korwo no tũtigane. Brown wa Soweto nĩndiretĩkia atĩ rũcawe no wahikire nĩndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia wũi maĩ atĩ wĩna nĩndiretĩkia na atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩma nĩgetha nguongerere twathiĩ ndagĩka igĩrĩ rĩ nĩgetha nguongerere ithano rĩ ndũkĩine kũira nguraro andũ nĩ rũrĩ mwene andũ rĩu nyinagĩrwo nĩ kande gwĩtwo John Mbugua. John Mbugua akianga hiyo jamaa kwa sana hiyo song ikare kũina ngũgĩta John Mbugua kanyinĩra kwani tũtamicaga kiciria na kũheaga ĩ tũtamicaga ikeno twakenaga twĩ nawe andigandirĩ ũndũ njithĩragia ti kũrĩa na ti wĩra nĩwe warĩ mũtibe tona ningĩ ndĩini kosa amenya maithori na kũhea ndure ci ciakwa nĩ ithatũ mũgwanja ĩkamarũ wa mwendwa mũrang'a nĩ megũkinya. Mũrata wakwa mĩrima ndũkarakare tondũ nĩ ũratuonire twĩna ngambũi arangorire muro tũrainũkanie aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie ndirĩ ũndũ niĩ ndĩramwĩrire ĩyo na wagura nĩ mũira wakwa ĩ tondũ ndiaragia ndiaragia nongĩ ĩrĩ Ititwaranaga na mbĩa unake wangarĩti mbĩa ithuĩ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka kotonaga mĩri-inĩ kwe twĩnawe we nĩwe irio cia ngoro we nĩwe irio ciakwa cia ngoro. Aya mathaa maitũ makĩhanire ũguo waina wake citacigana nĩgetha tũhinge na ruo. Ndaũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru karigwo kaĩ wĩkũ nagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona nguaga thimũ ciaku inya ciothe ci chakacha ona nguaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mtenja kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha. Aoka arĩa megwĩtĩtie kũmoca nĩ ruo rũrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru karigwo kaĩ wĩkũ nagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mtenja kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha. Gaburuti bethi Wangeci mwana nĩekomoca Wangeci mwana nĩekomoca oye Wangeci mwana nĩekomoca. Ĩciria mbere makunjiguĩte maini na rĩrĩa mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuĩ no manginyei wathiĩte mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua karaikũ thiĩte mwana ngari-inĩ ahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte ahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte. Wangeci mwana nĩekũmoca Wangeci mwana nĩekũmoca uiye Wangeci mwana nĩekũmoca. Akorwo nĩ icera rĩragũte baby kwendo cenjia tondũ ngoro yakwa nĩtuĩte itua tũtũrane na tondũ icera rĩa thikũ ici nĩrĩo rĩrathũkia mĩri ona niĩ nyĩtagwo Karimũ baby nĩ kũrega icera ona niĩ nyĩtagwo Wangeci mwana nĩekũmoca Wangeci mwana nĩekũmoca oye Wangeci gũtũire gũkĩaga na gũgatuka no arĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri ikũmi mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nĩnyuaga njohi mĩandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ cipecio ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria ndageria ũriganĩre kĩria. Rwĩmbo rwa kũmoca tũgakorwo tũkĩrũrugũria mũthenya wa mweri 4 February 4th of February. Yes. Nĩ February kana February? No ciothe Feb. Nĩgakorwo kamĩtĩ andũ hetagwo SNL ngira no ngiri niho twakorwo tukiruguriria rwimbo rũu rwa Wangeci mwana nĩekũmoca lounge ĩtagwo lounge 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 nĩguo ĩtagwo ko mũthenya kana ũtukũ ĩgakorwo ĩ ya kuma mũthenya nginya ũtukũ right tondũ ithuĩ andũ a kanitha nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha Sunday. Haya rĩu rĩ nakuo kũrĩa mwena wa Katal lini mwena wa Katal nĩ mũthenya wa Thursday na Dubai ni muthenya wa 13th. Yes, Friday. Right. Tucoke tuthie wi kuria kungi. Kuria February ya wako kuria kwa Alex. February ya mweri 5 ngakorwo kuria kundu gwitagwo Jamii Bishori kuria executive kuria kwa Jamii kwa gwitagwo executive gwitagwo Jamii Garden. Naguo muthenya wa 14th fe ngakorwo by the way ngakorwo ku ndinariganirwo no muthenya wa rucio tugacemania haria Dragon haria 44. Right. Naguo muthenya wa Sunday tucemanie haria Bypass Marina. Marina. Yes. Rĩu na ithuĩ rĩ, Ehe. kwĩ mũndũ ona nwende ũkorwo angĩkũnaga. Oh, nĩ heanaga. Right. No nĩ namba ya thimũ. Ehe. Na nĩyo 0 7 4 2 Ehe. 2 8 Ehe. 3 3 Ehe. 4 6. Na gĩthũngũ. 0742 28 33 46. YouTube Nĩ ũkũnyona harĩa Waithaka wa Jane. Page no Waithaka wa Jane nĩ ũkuona page yakwa ĩ hau. Subscribe. Wathiĩ TikTok no Waithaka wa Ehe. Facebook no Waithaka wa Jane page ĩno twĩ live. Ehe. Wathiĩ TikTok noyo, wathiĩ twi No. Instagram a search noyo. No no rĩhi no Waithaka wa Jane. Mathaa Agura wa Gĩthũri na ũkĩhana hana ũguo. In the meantime, nĩ gũthiĩ rĩu na rwĩmbo top. Maũndũ mothe makorwo me chonjo. Gũkena Express wagura wa Gĩthũi na Aunty Jemima ũkiumĩra wĩra nĩ gũthiĩ rĩu na rwĩmbo top. Na indakĩhana hana ũguo tũgacemania naye mũthenya wa